Thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3 iria nĩ gĩcunjĩ gĩa ciringi birioni 6 cia marĩhi kũrĩ arĩmi a kahũa kaunti-inĩ 37 kũgerera kĩgĩna gĩa Cherry Fund. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nyeri, MINISTA wa THOITHAITI Simon CHELUGUI oigĩte kĩgĩna gĩa Cherry Fund kĩambatĩrĩte kuma ciringi birioni 2 nginyagia ciringi birioni 3 thĩinĩ wa bajeti nini. Sasa tuko na bilioni 6.7 ya kupatia wakulima wa Kenya. We are going to pay 80 shillings per kilo of cherry. Na hiyo bei nataka munisikie vizuri sababu we are managing and administering. Within a month of your harvesting, you should get the 80 shillings. CHELUGUI oigĩte rĩu mũrĩmi arĩrĩhagwo ciringi 80 kũrĩ kiro ya kahũa mũgarũ na hau kabere kũrĩa ararĩhagwo ciringi 20, no MINISTA agatarĩria arĩmi atĩ mbeca ici cirĩrĩhagwo na matĩna merĩ. Kifikisha kahawa yako leo jioni kwa ile pulping unit, you should be given a receipt, a voucher of your coffee na una haki ya kupokea shilingi 40. No ikinya rĩrĩ rĩa thirikari kũrĩha na matĩna merĩ rĩtiyũkĩte wega nĩ arĩmi na atongoria arĩa marenda cirĩhagwo na itena rĩmwe. Hii kahawa itashagwa. Sikia. Hold. Sikia. Hii kahawa factory yako inawezafisha kahawa, alafu ikaushe, iweke kwa kunia, ifikishe kwa mill within 3 weeks. Iwe imekauka. Ikifika mlango ya mila unapatiwa hiyo 40 shillings. Muremi atwara kahũa gĩthĩi agekĩrĩrwo ciringi 80. Kahũa kendio akarĩhwo bonus. Icio cirĩ igũrũ. I'm very passionate of coffee farming kama mimi sasa naenda kuzeeka. Na siwezi zeeka niwe nasubua watoto wangu ati waninunulie dawa. Unajua sisi ni wafanyikazi wa umma. Na sisi tunafuata amri yenu. Nyinyi ndio mmetuweka kwa ofisi. Tutarudi pale tuweke pamoja ndio tuweze kushikilia wakulima wa Nyeri. Atongoria kuma kaunti ya Nyeri matongoretwo nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia na mũmbunge wa Mathira Eric Wambua moigĩte ciĩranĩro cia kwarahũra ũrĩmi wa kahũa no nginyagia cihinge. Atiheanĩte makĩheo dispatchment ya mbere ya ciringi 20, makĩheo ya ciringi 20 kũrĩ maraheo rĩu cia gũthiĩ kũrĩha gĩthomo, no nĩ tũkwenda kwendekithia tũthiĩte na mbere mũrĩmi akaheo koni ciringi 80 akaheo ciringi 80. Thirikari yo ya kahũa na thĩinĩ wa aggregation kũrĩa new KPCU yendia kahũa kau mũrĩmi akanengerwo bonus ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha akahota gũteithĩka. Ũrabatara igũragwo ya arĩmi a majani, turenda ona ya arĩmi a kahũa igũragwo ro ũguo igatiga kũrehwo ĩtukanĩte na ya mbembe na ya mboco. Ciĩgĩtũrĩa nĩme sector-inĩ ya kahũa CHELUGUI oigĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra nĩ mahuka arĩ njĩra ya kwarahũra ũrĩmi wa kahũa. Maya magĩthiaga na mbere, seneta wa Nyeri Wahome wa Matangi nĩ endekithĩtie kĩgĩna kĩa arĩmi kĩongererwo kuma ciringi birioni 7 nginyagia ciringi birioni 15. Tungetaka pia kuona inputs kwa sababu imekuwa bei ghali sana. Kama vile tulifanya mafuta G2G procurement process, ndio hawa wakulima kwa sababu wanajinunulia fertilizer inakuwa bei ya chini, hata zile madawa zingine wanatumia. Kitu kingine ya taxation. Mimi ni member of parliament. Sitakubali mkulima wa kahawa akiuza kahawa ati anashajiwa 5% ya ukulima yake. Mĩcemanio teno ya gũthereria arĩmi a kahũa ciĩgiĩ marĩhi ma nĩ thire na mbere kaunti-inĩ ya Murang'a na Kirinyaga. Tumefunguliwa hapa. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ.